Good, thank you. We are back on air. Nĩ twacoka rĩera-inĩ. Nĩguo njigua Jeff Koinange akiuga we are back on air. Na studio twĩna Right Reverend Dr. Joseph Muchai, Bishop wa kanitha wa ACK Nakuru Diocese. Nginya kũrĩa Moro nĩ mũthiaga. Moro guothe nĩ gwakwa. Ĩĩ, ĩĩ, niĩ ngũrĩire kũu. Oh. Ĩĩ, Moro Ha. rĩ, Moro nĩ wahĩtũka Warubaga, ũhĩtũke ũtanakinya Turi. Ehe, ũtanakinya Turi. Ĩĩ, Randi. Oh, Randi. Wambate na bara ĩyo. Oh. Mianzini. Oh. Ĩĩ, twathiĩ ũhĩtũke Ndenderũ, Oh. Ngwatanĩro, Mũkorombothi, Ah. ũthiĩ Mĩkuru. Oh, Mĩkuru. Ĩĩ. Oh, ĩ kũu guothe. Ĩĩ, one. Kũu guothe nĩ diocese ya Nakuru, kũu Good, diocese good, good. yakwa. Andũ acio monaga atĩa? Nĩ manyitanire wega na kũu? Thayũ nĩ kwagĩire, andũ nĩ matĩanire? Ti kũru mũno rĩu, ndingiuga nĩ kũru mũno rĩu tiga nĩ siasa iria ici rĩu iroka rĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ ta iranjia kũgayũkania andũ rĩ. Ĩĩ. Icio rĩu hingo icio ciahota kũgayũkania andũ rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩa ũrona bũrũri ũgĩthiĩ. Ĩĩ. Na nĩ andũ mekĩo kũu. Ĩĩ mũno, hĩ, nĩ arĩmi. Mũno. Hĩ, kũu rĩ, andũ nĩ erutĩri. Nĩ erutĩri. Matietagĩra Ona tiga nĩ bara kũheo. marema, ĩ, mare, ici maretaga ndaũni rĩ, Ĩĩ. nĩ andũ mekĩo mũno. Nĩguo, nĩguo. He mũndũ wanjĩra thank you, etagwo Ken wa Mũthithi. Salimia Bishop sana, I'm a Catholic, nĩ angenia mũno that denominations are just avenues to heaven. Kanitha no ya gũgũtwara kĩrĩa nĩ njĩra. Yeah. No kĩrĩa gĩa gũtwara kũrĩa matu-inĩ Yeah. nĩ ngoro ya mũndũ. Yeah. Ngoro njega ĩmenyekaga atĩa? Mũndũ mwega angĩmenywo atĩa? Mũtĩ ũmenyekaga na matunda maguo. Nĩguo. Tondũ ndũngĩhanda mbembe ũkagetha mababai. Ĩĩ. Koguo rĩu ngoro yaku, kĩrĩa kĩriumaga ngoro yaku nĩkĩo tũronaga wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ĩĩ. Ciĩko cia tha, gũteithania, kwenda andũ, ũgĩthoma Galatians nĩarĩtie ũhoro wa fruit of the Holy Spirit. Icio ciothe cikĩrĩ hau. Nĩguo. Yeah. Le Canon Mary Muchai ya Naikuru anjĩra Bwana Kang'ethe na Bishop Muchai, ndereti cianyu nĩ irathiĩ wega mũno. Covid issues, maũndũ ma ũndũire na ma mĩikarĩre mothe nĩ maũndũ mega, nĩ very educative, andũ nĩ marathiĩ magĩthomaga. Ũcio nĩ mũtumia wakwa. Maũndũ, oh, nĩ mũtumia waku, nĩ agĩkena nĩ gũkuona, na onake ararĩ mũrwaru no rĩu nĩ mũhonu. Ĩĩ, nĩ mũhonu. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩwe ũharĩirie kĩroko. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ ũndũire ũmwe tũkoragwo naguo, nĩ kĩũria ndona haha, kĩha ngũkĩonete gũkũ kwa 2248, ũhoro wa kũracia kĩũgĩkũyũ, ũcio ti ũkristiano. He, nĩ mũcapotaga ũguo kanitha ũhoro wa kũracia kĩũgĩkũyũ? Nĩ Sir Nixon mũrũ wa Ndugĩre waikia kĩũria kĩu. Okay, kũracia nĩ nyonaga ta ĩcapotagwo, no kĩrĩa gwĩkagwo rĩ, kĩrĩa marega ta rĩu gĩũkũ biũ biũ, anga njiguaga kwĩ maũndũ ta ma mũratina, sijui anga kĩ njohi ciĩtagio. Rĩu ta kanitha mau nĩ tũreganaga namo. No rĩu indo ici ingĩ ciothe mbũri iria ciĩkagwo atĩrĩ, icio rĩu icio nĩ twĩtĩkagĩra, no indo ta njohi catwo kanitha nĩ tũkĩbingaga ũhoro wa Rĩu njohi yetio muga andũ manyue kĩ? Ona kaba ũnjĩte na njĩra ĩngĩ, no ndũkanjĩre nĩ njohi. Yeah. Thĩna wa njohi nĩ kĩ, kana ũru wayo nĩ kĩ, Bishop? Ndũĩ ta kanitha Na gũtuĩkaga nĩ yarathimirwo nĩ Jesu. No we Kamau ũngĩrora rĩ, ndũrĩ wona andũ mũndũ ũcio rĩrĩa atanyuĩte, mũndũ ũcio nĩ sober biũ na maũndũ make marathiĩ wega. No rĩrĩa anyua nĩ thumu, nginya rĩu athiaga kũruta haro gwake. Ũgĩkiuga nĩ njega nĩkĩ? Rĩrĩa atanyuĩte maũndũ marathiĩ wega, nginya nĩ ararĩhĩra ciana cukuru, gũtirĩ ũndũ atareka. No rĩrĩa anyua, maũndũ makagarũrũkana. Ũgĩkiuga nĩ njega nakĩ? Nĩ njohi njũru kana nĩ mũnyui? Mũnyui rĩu, Na ti mũnyui ũrĩa Charles wa Kĩambaa. Njuge okay, ta rĩu ũngĩrora athũngũ rĩ. Ĩ, athũngũ. Nĩ ũkuona athũngũ ta rĩu nĩ marĩ mũtugo ũcio wa kũnyua wine. No athũngũ me discipline ya igũrũ mũno, tondũ mũndũ akorwo nĩ ngirathi ĩmwe, nĩ ngirathi ĩmwe. Ithuĩ ũngĩra mũndũ rĩu atĩ nĩ anyue kanini rĩu, ta rĩu ũgũkora ĩrĩa nini mũno nĩ kĩrĩti ng'ima akinya na magũrũ nginya ĩrĩthira. Na ngeithie Kaunde bypass. Yeah, yeah. No mũthũngũ very strict. Very, very strict. Yeah. Nĩguo, thank you. Nĩ watũtara. Asante Baba Bishop, we thank God for you and Mama. You are both a testimony of what God can do. Ũyũ etagwo Paul Ogaja. Oh. Ngwĩciria no ũmwe wa Nĩ ndĩmũĩ. Ĩ, nĩ ũmũĩ. Nĩ wa St. Christopher's. Ĩ, o tondũ kũrĩa Naikuru mũrĩ atukanu. Ndĩna community ciothe. Ĩ, community ciothe. Ndĩna ciothe, ona atungatĩri akwa othe nĩ atukanu. Ndĩna Luos, ndĩna Baruhia, ndĩna Ikamba, ndĩna Kalenjin. Diocese yakwa andũ nĩ atukanu. Okay, ehe. Ndĩ yakwa nĩ kaunti ya Nakuru yothe. Ndanjia maĩ mahiũ rĩu nginya kuu wanjĩra Moro, nginya kũrĩa Subukia. Ndĩna community ciothe nginya kũrĩa Rongai. Yeah, I have all the communities. Yeah. Nĩ he mũndũ ũtarĩ wona andũ a community ingĩ? Ĩĩ. Amonagĩra TV-inĩ. Ĩĩ ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ ithuĩ twĩna ciothe. Ta rĩu na gwitũ Nakuru Diocese tũhũthĩrĩte lugha ya Gĩthweri. Ĩĩ tũtiaragia Gĩkũyũ mũno. Ĩĩ nĩgetha tũgakĩmakinyia tondũ tũtukanĩte nao. Pastor Njũgũna e Kĩnarĩ arauga Kamau Bishop aria ma ya Ngai, mbũri itirĩ na hinya. Arĩa marutĩte ona mĩciĩ yao ĩkoragwo ĩhana kĩgĩgĩ. Kĩgĩgĩ rĩu nĩ gĩtũningĩ. Atĩ me mĩciĩ ĩhana kĩgĩ. No ũkũndarĩria kĩgĩgĩ nĩ atĩ mĩciĩ ĩhana kĩgĩgĩ. Haya, mbũri cia athuri ciarĩ njega na kũrĩ ona cio njega ona thaa ici arutĩrwo a mbũri nĩo oru piũ piũ arĩa mararutĩrwo ta rutani ngathũka na ngathũka. Mũgĩkũyũ kanitha yake yarĩ ya ma mũgĩkũyũ tene tene ona ũtuĩka nĩ wani challenge wa njĩra tũthome ibuku rĩretwo History of African Church History. Ĩ ũrĩa atũone ũkristiano warĩ o kuo. Ti athũngũ mokire naguo ũguo tũrerwo. Yeah. No githĩ mũthũngũ wa mbere gũka arĩ kĩ explorer? Ĩ arĩ explorer. Ĩ. Akiumwo thutha nĩ mĩceni. Ĩ. Agĩcoka rĩu agĩũka ũyũ wa mũcinga. Ĩ rĩu moka, of course nĩguo rĩu mission yanjirie kũneneha. Githĩ tũtikiugĩte ũguo magĩka mission. But the point ĩrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, tio marehire Ngai twarĩ onaguo kwarĩ kanitha ciarĩ kuo. Ũngĩthoma rĩu kuona ta rĩu a North Africa kũu guothe kwarĩ Ũkristiano warĩ na hinya mũno. Nĩguo nĩguo. Yeah. Haya, he mũndũ wĩtagwo Mũrĩgĩ e Juja. Mũrĩgĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, Kamau ĩra Bishop Mũchai nĩ kũrĩ ndini na ũndũire. Na wauga angĩkorwo mũndũ ekwenda mwena ũmwe athiĩ mwena ũcio. Eke atĩ citingĩtukana, ndũkuona tarĩ ũndũ cingĩtukana. Mũnjĩtĩkĩrie. Acha, njugire Mathayo 6:24 rĩ, ndũngĩtungata ndũngĩtungatĩra andũ erĩ. No nginya ndũngĩhagĩra nyũngũ igĩrĩ ĩmwe no nginya ĩrĩcura. Yeah. Haya, Wanyoike Wanango MC wa Lakeview anjĩra Kamau ngeithĩria my bishop. Nĩ akũgeithia mũno MC wa Lakeview, Mheshimiwa Wanyoike Wanango. Ah, nĩ ndona na andũ marakũmenya ĩ. Dorothy Mbũrũ kuma Nakuru Mang'u Parish anjĩra ngũgeithie na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhonia. Thank you. Kano Ndegwa onake noguo aroiga, God bless you. Okay. Thank you. Ndĩmũĩ. Na andũ gũkũigua tha. Ĩĩ. Yeah. Yeah. Yarĩ horu we nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũrakũrutire gĩtanda-inĩ. Nĩ Ngai. Ngai nĩ mũnene. Ona mandagĩtarĩ manjĩrire nĩ kĩama ndaringĩrwo, so I know it was a miracle. Nĩ ũthikĩte andũ aingĩ makuĩte nĩ mũrimũ ũyũ? Hĩ, nĩ tũthikĩte. Hĩ, nĩ tũthikĩte. Ĩĩ. Hĩ, Naikuru rĩ, andũ nĩ makuĩte. I can tell you andũ nĩ makuĩte. Ĩĩ, Naikuru. Ona kũrĩ arwaru. As we speak ta rĩu nĩ kũrĩ arwaru aingĩ njũĩ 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 njũĩ. Ona arabu ona tũranyitana nginya andũ mũtwainĩ mũkanjia kũranĩra thimũ kũmanĩrĩria. Ũrathiĩ atĩa nginya andũ ona ta rĩu nginya ona nĩ tũrahothagĩra ta rĩu angĩ marakuire nginya mũkamahothera thirũ nĩ nenehire rĩu ona nginya ũkamahothera nĩgetha mahote gwĩka maũndũ mao. Tondũ mũndũ ũrwarĩte aigua mũndũ ũngĩ nĩ mũrwaru, andũ acio nĩo marateithia mũndũ mũno mũno mũndũ aririkana ũrĩa ngwĩrire harĩa agerete. Na nĩkĩo ngwĩrire mũndũ arahoya ndũngĩenda mũndũ agere experience ĩrĩa ũgerete. Ndũngĩenda. It's a very bad experience. Ndũngĩenda. Ona ndũngĩwici mũndũ even your enemy if you are true Christian. Agerere kĩũndũ kĩu. Ndũngĩenda kũwici mũndũ. Ĩ atĩ mwaikara thibitarĩ thikũ cigana? Ithuĩ twaikarire wiki ĩmwe. Kiumia kĩgima. Ĩĩ. 1 week. Thank you. Haya, tukĩrĩkia he mũndũ anjĩra Kamau ĩra Bishop sorry handũ-inĩ ha underwriters aya rĩu nĩ andũ insurance nĩ maria ngwĩre sorry handũ-inĩ hao ti ũru ũguo. A fortnight ago o paid a huge corona expense bill kũrĩa Outspan Hospital Nyĩrĩ mararĩhire client wao alipona na rĩu nĩwe our good ambassador on this kũrĩa Nanyukie na akĩnja ngĩkwe account oh mũramũrĩhire nĩgetha atuĩke ambassador wanyu nĩgetha rĩu twanĩrĩre kwĩna ambassador wanyu Na rĩhĩrai andũ na othe. Nĩngugĩte ti othe oru, nĩngugĩte ti ciothe. Ta rĩu ya arimũ rĩ, nĩ ĩrarĩha ona ndĩrathĩnia arimũ, ti ciothe njũru, nĩ imwe na imwe. Ya koguo acio rĩu matikĩrĩ amwe arĩega, no no igua nao makĩrĩ ona kaũndũ kangĩ. Nĩguo nĩguo. Ya. Rĩu nĩngwenda ũkiuge ũhoro. Ĩĩ. Na ngwĩciria ndũrĩ woka gũkũ nĩ rĩa mbere. Ndirĩ ndoka gũkũ, ndĩrona nĩ rĩa mbere na nĩndakena mũno. Nĩguo. No nĩ ngoragwo ngĩrora show yanyu mwĩna Njoroge. Thank you. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa gũtindĩkĩte mũno ũingĩre social media na nĩ ũraregire. No nani ndirĩ wa social media, ona nĩ ndaregire. Ndaingĩrire Facebook mũthenya ũmwe, ndaikarire o mathaa mathaa 4, ngiuga eherio. Tondũ ni andũ arĩa mendaga nduĩke arata ao marĩ andũ aingĩ mũno, ngĩona rĩu time ĩyo ndingĩmĩona. Ndũrĩ na Ngiuga mathaa nani nĩ macio. njeherio. Nĩguo. No nĩ ndakena mũno, nĩ enjoyaga show yanyu mũno, ndĩmĩonaga o mũthenya. Asante. Na mũrathi mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũratũrutĩra. Amen. Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Nĩguo, nĩguo. Thengiũ mũno nĩ kũhe kanya kau ga gũkorwo na inyuĩ gũkũ kwa Inooro. Na reke rĩtigatuĩke rĩa mũico. Ĩĩ nĩguo. Tuone ihinda rĩngĩ. Nĩ ũrĩ ũka rĩngĩ. Thank you. Tũcire maũndũ matiganĩte. Thank you. Ona cia 2022 ndaigua ta ũgĩikia mũgambo. Ah, rĩu nĩ tũkwaria, tũtikũhenio rĩngĩ. Nĩguo. Hapana, tũtikũhenio. Ĩĩ. Thank you mũno. Thank you. Thank you. Ũcio nĩ Right Reverend Dr. Joseph Muchai, Bishop wa kanitha wa ACK Nakuru Diocese. Na nĩ mwĩ Sunday ndĩmwĩraga nĩ kanitha na ngogoyo. Koguo niĩ ndĩ mũndũ wa Nawe ũrehe ngogoyo rĩrĩa ndĩrahunjia, Kamau, no ũrehe ngiuma kanitha ngĩinũka. Tũkũrora mathaa. Ũmĩcenjie, sawa? Sawa, thank you, thank you. Thank you, thank Nĩ kuga atĩ nĩ nyendete kanitha, Yeah. nĩ ndĩte kanitha Thank na ndĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha. Wow. Reke ndereti ĩyo tũmĩkinye hau nĩgetha mũndũ gwĩtwo Dr. Stanley Kamau, ngarana yakwa wa ahadi, agĩe na ihinda rĩa kũrio ciũria na gũcokia nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehemehe.